Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩtiriha ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo wa ũgima wa kĩroho. Nĩ twĩrutĩte maũndũ maingĩ ma ũrĩa Ngai agimaragia ciana ciake kĩroho, ũrĩa tũkuaga na ũrĩa guoko gwake kũrĩ hinya gũtũtirithagia kinya tũgatuĩka a kũgimara maũndũ-inĩ ma ũngai, ũhoro wĩgiĩ kũmenyana nake na ũhoro wĩgiĩ gũtwarana nake, tondũ ũcio nĩguo muoroto ũrĩa Ngai akoragwo naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya ciana ciao. Magimare kĩroho, matigatuĩke matigatũre marĩ ciana makuagwo nĩ huho ciothe iria cioka thĩinĩ wa mũtũrĩre. No andũ mangĩhota kũrũgama na matetere wĩtĩkio wao, andũ mangĩhota kũrũgama na mateithie Ngai maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, Ngai angĩrogocwo. No ngũcokerie ngatho nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũgima wa kĩroho ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo thĩinĩ wa rwĩga rwa mana. Mũthĩrĩra tũrĩkĩrĩrie na kuona atĩ Ngai nĩ endaga ciana ciake igĩe na mĩri kana ciake mĩthingi mĩrũmu ĩrĩa ĩngĩtũma mahote kũrũgama rĩrĩa mahinda maritũ mamakora. Mũbango wa Ngai ndũkoragwo atĩ ciana ciake ikũre na ihenya ĩ ũrĩa gũtuĩkaga atĩ mathiĩ kũraihu no matirĩ na mĩri. Ngai nĩ endaga ciana ciake i take time, igĩe na mĩri ĩrĩa ĩngĩmateithia kũrũgama rĩrĩa ihuhũkanio cia mũtũrĩre cioka. Reke ngwĩre, ndũtĩkaga wrong kuma rĩrĩa wahonoka kana kuma rĩrĩa wamenyana na Ngai kamũira wonete atĩ nĩ gũkoragwo na huhũkanio, nĩ gũkoragwo na marurumĩ na maũndũ maingĩ, mathĩna mĩthemba mĩthemba marĩa makoragwo ciana cia Ngai. No menya matukũ ma tene tũkĩhonoka tweragwo nĩ mũtũrĩre mwega mũno, nĩ inyuĩ gũtirĩ mathĩna, kwa Jesu kuna raha ĩyo, na nĩ twinaga ũguo. No akĩingĩra thĩinĩ wa ũhonokio nĩ ũmenyaga nĩ mbara-inĩ waingĩra, na nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno moritũ marĩa makoraga ciana cia Ngai, na nĩkĩo arĩ wega ciana cia Ngai igĩe mĩri. Ũgima wa ciana cia Ngai nĩ ũkoragwo wĩ important, tondũ kũgimara kũu nĩkuo gũtũmaga magĩe mĩri na make mũthingi mũrũmu ũrĩa ũngĩtũma marũgame rĩrĩa maũndũ maritũ mamakora. Nĩ andũ aigana, my brother na my sister, wonete magĩtwarana na Ngai, no rĩmwe moritũ ma mũtũrĩre moka, andũ acio ũkametha ũkamaga, magatuĩka a kũgwa, andũ matangĩoerereka? Na nĩkĩo Ngai nĩ endaga mũno to take time na nĩgetha tũgĩe na mĩri mĩrũmu igũrũ rĩgiĩ gũtwarana gwitũ nake, na nĩgetha ũhoro ũcio ahote kũũtarĩria. Jesu nĩ aheanire ngerekano thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 kuma mũraini wa 24. Maũndũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ: "Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe ũiguaga ciugo ciakwa na ageka ũrĩa ciugĩte ahana ta mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Nayo mbura ĩkiura na njũĩ ikĩiyũra, naruo rũhuho rũkĩhurutana, nacio ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, no nyũmba ĩyo ndĩagũire, tondũ mũthingi wayo wakĩtwo igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. No mũndũ o wothe ũiguaga ciugo ciakwa na ndekaga ũrĩa ciugĩte ahana ta mũndũ mũkĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake mũthanga igũrũ. Nayo mbura ĩkiura, njũĩ ikĩiyũra, naruo rũhuho rũkĩhurutana, nacio ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩmomoka na kũgwa kũnene." Nĩ Jesu ũraheana ngerekano ya bata wa mũthingi, na topic ĩno nĩ important tondũ tũratura mahinda marĩa andũ marenda kuona instant results. No menya tũmĩtaga pap generation ĩyo, korwo nĩ mbeca ũracienda pap, ndũrenda kũ go through the process nĩgetha ũtuĩke wa kũ appreciate thithino yaku, kana nĩgetha kĩrĩa ũrarĩa gĩkorwo kiumanĩte na thithino yaku. Na tondũ nĩ nyandĩkanaga, nĩ nyonete andũ aingĩ moka, desire yao ti kũruta wĩra, desire yao nĩ mbeca. Ũkona motivation yao nene mũno nĩ mbeca, no makarigwo atĩ makariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ process mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũrathima, na process ĩyo noyo ĩtĩkaga place maũndũ-inĩ ma kĩroho. Ndũngĩhonoka ũmũthĩ kana ũtuĩke nĩ wamenyana na mwathani ũmũthĩ na rũciũ nĩ watuĩka machua. No nginya Ngai gũtake through a certain process. Ona ũngĩrora maandĩko matheru, no wone atĩ andũ arĩa Ngai ahũthĩrire, he took them through a lot of process, kana nĩ kũrĩ process nene mũno Ngai amahĩtũkĩirie. Ta wĩcirie ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ahunjirie mĩaka 3, no nĩ wamenya aharĩirio gwa kahinda kaigana atĩa? Mĩaka 30, 30 years of preparation. Nĩ ũndũ wa mĩaka 3 ya ũtungata. Ũrora mũndũ ta Musa aharĩirio gwa kahinda ka mĩaka 80 nĩgetha atuĩke ndungata mĩaka 40. My brother, my sister, kiugo kĩa Ngai consistently nĩ gĩtuonagia atĩ Ngai nĩ atĩkaga time kũharĩrĩria andũ ake. Ti ũhoro wa nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũndua wĩ na kĩrĩa tũngĩta microwave mentality, ũrĩa ũkinyaga mũciĩ ũkoya tũirio ũgacikia microwave ndagĩka ĩmwe nĩ ũrĩire. Aca, Ngai nĩ atĩkaga time akĩruga irio ciake. Noguo noguo atwaranaga na ithuĩ. Na tokorwo nĩ harĩ handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tuonaga atĩ nĩ haikarire mũno Ngai agĩkahingia ũndũ ũrĩa tweciragia nĩ egwĩka, tondũ Ngai nĩ atuĩka nĩ atũtĩkaga through the preparation process. Na preparation kũrĩ Ngai nĩ ĩkoragwo is so much more important ona gũkĩra ũtungata. Reke njuge ũguo, tondũ nĩgetha ũtungata waku ũtuĩke effective no nginya Ngai akorwo akũharĩrĩirie. Na tokorwo ndĩrakwarĩria na nĩ ũramenya ũrathiĩ kahinda, ũrahĩtũkĩra kahinda ka preparation, Ngai nĩ gũkũharĩrĩria arakũharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũtungata fulani, kana hihi nĩ ũndũ wa ũndũ akwĩrĩire, no nĩ ũrona nĩ ũtĩkĩre time mũno ũndũ ũcio ũgĩkahinga. Reke ngwĩre, my brother na my sister, Ngai ũrĩa wakũheire kĩoneki after a period of preparation, ririkana Jusufu akĩingĩra agĩikio irima-inĩ, nĩwe ũcio akĩendio kwa Potifa, agĩthiĩ njera, nĩ arigagwo ũndũ ũyũ no ũkahinga. No reke ngwĩre, preparation kũrĩ Ngai nĩ very important nĩgetha ũgatuĩka effective thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrie ũtuĩke wa gwĩka. Andũ arĩa spiritually mature nĩ ma-understandaga atĩ nĩ kũrĩ process Ngai amatwaraga nĩgetha atuĩke wa kũmaharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũtungata fulani ũrĩa angĩenda makorwo makĩruta. Nĩho ũrakua ngoro nĩ ũndũ wa gweterera, nĩho ũrona ta ũikarire mũno Ngai agĩgakũhũthĩra, nĩho ũrarigwo Mwathani kaĩ warĩkirie nani, kaĩ bairo ciakwa weheririe. Reke ngwĩre, my brother na my sister, rĩrĩa wa enlist rĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai kana ũhoro wĩgiĩ kũmenyana na Ngai, ndarĩ ariganĩrwo nĩwe, no arakũrĩithia. Na reke ngwĩre, no arakũrutĩra wĩra ona rĩrĩa ũrona ta akirĩte, no arakũrutĩra wĩra. Ũrathiĩ kĩhinda kĩa preparation. Musa nĩ akinyĩte handũ kinya aka give up rĩrĩa arĩithagia ng'ondu kana ũhiũ wa the father in law wetagwo Jethro. Ona nĩ ariganĩirwo rĩrĩa aracemania na Ngai, nĩ ararigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ũkinya handũ rigwo, Mwathani, we warĩ na mũbango na mũtũrĩre wakwa. Mwathani, what is my purpose in life? Ndeciragia ngakorwo ndĩna maũndũ manene mũno, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ndũgakue ngoro. Ngai nĩ atĩkaga ciana ciake through a preparation process kana kahinda ga kũharĩrĩrio. You are still work in progress. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka, no wage kũmenya ũrĩa Ngai areka, no reke ngwĩre nĩ kũrĩ character Ngai areka. Na maũndũ mamwe ũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mathĩna kana moritũ marĩa Ngai akenda ũtuĩke wa gũsolve rĩrĩa agatuĩka wa gũkũ-unveil thĩinĩ wa ũtungata waku. Ririkana Jesu aharĩrĩirio 30 years nĩ ũndũ wa ũtungata wa mĩaka 3. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere gweterera. Ngai nĩ arakũharĩria, Ngai nĩ arakũmachua, tondũ Ngai ndekaga maũndũ make pap ĩoro rĩmwe. Ngai nĩ atĩkaga ciana ciake through a process of preparation. Nĩ ndakena nĩ kũnyitanĩra nawe tũkĩkorwo rĩ kahinda karĩa tũkoretwo tũkĩrora topic ĩno ya ũgima wa kĩroho, na ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũkũharĩrĩria na gũkũgimaria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa ũramwĩhokera. Na Ngai akĩharĩrĩria kĩama gĩaku, ririkana onawe nĩ arakũharĩrĩria. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũharagĩrĩria ciana ciaku. Tũratũra kahinda andũ marenda maũndũ ma naihenya, andũ marenda maũndũ ma narua, no nĩ ũratũririkania atĩ nĩ ũtĩkaga ciana ciaku kĩhinda gĩa kũmaharĩrĩria. Nĩ kũrĩ process ũtũtwarithagia nayo nĩgetha tũtuĩke andũ agima na andũ mangĩhũthĩrwo nĩwe. Ndahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩ go through that process, makarigwo kai Ngai wariganĩirwo nĩ niĩ, kai Ngai warĩkirie nĩ niĩ na niĩ kawahingire bairo ciakwa. Ũmahe grace ona mateithie kũmenya atĩ ndũriganĩirwo na nĩo na no ũramaharĩrĩria, na maũndũ marĩa ũmaharĩrĩirie nĩ manene. Mwathani, mateithie ku go through the process ya ũrĩa ũreka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, no mateithie kũmĩrĩria na kwĩkĩra hinya, na nĩgetha makona maũndũ manene marĩa ũramaharĩria. Tũririkanie atĩ njũka narua yũraga narua, na tũngĩkorwo tũrĩ andũ a gweterera ũrĩkie wĩra ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrakũwici wikendi na ũhotani yũrĩtwo nĩ tha cia Ngai. Tũcemanie mande tũkĩambĩrĩria topic njerũ. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete. Nĩ ndacokia ngatho Peter Njoroge nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Mwĩna Anduta, good morning. O ũndũ ũmwe na Semian Logai, mwĩ kĩrathimo, nĩ mũngenagia, nĩ mũndathimaga. Ngai amũtungate ũrĩa mũtungataga ngoro yakwa. Mũgĩe na mũthenya wĩna ũhotani. Ngai amuonekanĩre na mwĩke wega. Asanteni sana, thank you mũno.